Mohoro marĩa tũgĩthirwo rĩu tũrĩ ndereti-inĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ yuthi ũmũthĩ megũkũ kũrathiĩ nĩ ana. Ndĩna Lydia haha, ndĩna Mũcendo harĩa, ndĩna Karũngo wa Thang'wa haha, na ndĩna Solomon harĩa. Aya othe rĩ nĩ moĩ maũndũ megiĩ ũtongoria na maũndũ megiĩ mbeũ njĩthĩ, na ngwanjĩrĩria kinju tuga ladies first. Tũrore kwa gĩthurano raga thikũ ngona tũtigarĩtie ta thikũ ta 370 ũguo. Na itemi rĩa mbeũ ũteti-inĩ nĩ rĩrĩkũ? Ngwĩciria mbeũ njĩthĩ no ĩrecaria, tondũ harĩa twĩ thaa ici tũtiĩbangĩte wega ta mbeũ njĩthĩ, na mbeũ njĩthĩ kaingĩ na andũ arĩa mekuo. Ũgakora he youth Mudavadi, he youth ya Ruto, he andũ arĩa angĩ, no tũkoretwo na agenda itũ ũrĩa hihi youth ya tene makoragwo mena agenda, makaiga ũyũ no no ririkane hĩndĩ ya 2017 ũyũka gũkinyĩra nĩ kwa nyamũ yetagwo youth manifesto ya kuga o thirikari ĩrĩa ĩngĩũka, maya nĩmo maũndũ marĩa tũngĩenda makorwo meho. Ĩgakorwo yandĩkĩtwo atĩ mũndũ wothe ũrenda gũkũ president, maya nĩmo maũndũ agĩrĩirwo nĩ kũhingĩria kĩ andũ a youth. Ona hĩndĩ ya PNU, hĩndĩ ya Kibaki, nĩ twandĩkĩte maũndũ mau, hĩndĩ ya TNA. No rita rĩrĩ youth yonekana ĩcambarĩcikĩte, nĩ maremetwo nĩ gwĩbanga na kwĩrehe me hamwe, na koguo ngwĩciria gũthiĩ haha kabere nĩ tũkwendwo tuone ũrĩa tũngĩbanga gũkorwo kwĩ agenda ya mbeũ njĩthĩ, tondũ nĩo magakorwo mekuo. Ũteti ũyũ ũrathiĩ na mbere rĩ, ũkuona kwĩna mbeũ njĩthĩ ya Ruto, kwĩna mbeũ njĩthĩ ya Kalonzo, njiguaga magĩta youth for youth for nĩ gũbangwo kana nĩ gwĩbanga? Wa mbere njuge, mbeũ njĩthĩ mũndũ ona ti gũbangwo, tondũ ona gũbangwo twabangwo nĩ kũhũthĩrwo tũhũthagĩrwo. Ũgakoraga atĩ akorwo nĩ thirikari-inĩ kana nĩ kũrĩa kũngĩ, kĩrĩa kĩnene hetwo nĩ the problem twĩnayo thĩinĩ wa bũrũri nĩ gũkorwo mbeũ njĩthĩ. It is very sad, nĩ ũra wa mĩaka 75 thondeke policy wa implementwo nĩ mũndũ wa mĩaka. Tũrathũkia maũndũ tondũ technology nĩ ĩrathiĩ na mbere. Andũ acio makinya mĩaka ya kũ rĩu, mũndũ akinyi hurũke, etĩkĩre ahurũke thurwo ya advice mũndũ ta haha tuo chairman wa parastatal, nĩgetha make policy iria iratwarana na century, amake policies iria iratwarana na technology iria iroka. Ũguo njuge ũrĩa kũnene involve nĩ gũkorwo wa mũndũ fulani wania mũthĩ ũyũ niĩ na mũndũ tũgacetwo ati korwo gudi no tũrarũa haro rĩera-inĩ hatarĩ kĩrĩa niĩ na Solomon tũrangĩi. Okay, Solo, ndaigua wagwetwo nĩ mũcendo, reke njũke harĩ we. Yuthi ĩno rĩ, nĩ kũneo ĩkũneo ũria kana nĩ nyitũkia kũnyitũkia? Cio njiguaga atĩ power is not given, ũyũ woyagwo. Yes, true. Niĩ ingĩenda gũthurwo chairman tondũ chairman wa parastatal macemanagia maita 3 harĩ mwaka. Nĩ ingĩenda handũ ngũruta wĩra aggressively, koguo ndingĩenda ũhoro wa parastatal gũtuĩka chairman. Number two, ĩgũkũringana harĩ mũndũ comprehend atĩ youth ndĩbangĩte na youth nĩ gũbangwo ĩrabangwo. Kũraringana na mwena ũrĩa ũrĩ. He kũndũ andũ marabangwo na he kũndũ andũ mareka atĩa? Marebanga. At the end of the day ũkona maumĩrĩra 20 ũmũthĩ within 2017 rĩa mũndũ atuĩkire arĩ o youthful thĩ, gũtirĩ mũndũ athurirwo na gũkũ, mũndũ wĩtagwo Sang. Steven Sang. Gũtirĩ senator mathurirwo anini. Ũngĩthiĩ woe list ya MCAs out of 14, ũkora anake aingĩ. Gũkũringana na mwena ũrĩa mũndũ arĩ gũbangwo na wa gwĩbanga. Na number two, anake no mokĩte kũmenya atĩ power ti kũneanwo ĩneanagwo, you grab. Na nĩkĩo ũrona thaa ici ũngĩthikĩrĩria rĩu ũhingĩte ũguo ũkĩrĩki rĩ mĩena yothe, anake rĩu makiuria, "Aca, aca, rĩu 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 reke, let us take charge." Ciama-inĩ wateng'era ta gwitũ kwa Jubilee, tũteng'erete mũno anga anake tũkĩriũkia kĩama, kĩriũkio na ũthiũ wa mbeũ njĩthĩ, na gĩtirariũkio na mbeũ njĩthĩ nĩgetha rĩu maikarage hau thĩ ũguo maikarĩte ũguo, tondũ nĩtwariũkirie kĩama, rĩu tũikaraga ũguo. Aca, wĩra nĩ atĩ nĩ 2022, koguo andũ no mareka, but it depends kũrĩa gũbangwo na kũrĩa gwĩbanga. Rugo wanakorwo wĩ mũtongoria wa MCA, minister wa mbeũ njĩthĩ kũrĩa, warora hingo ciothe nĩguo anake mari nĩguo mbeũ njĩthĩ ĩririkanwo nĩgetha ĩkue, nĩgetha ikie mahiga. Mwĩroreri Inooro TV, na nĩ ũndũ wa gũtũhe kamweke gaka. Karibu. Ũrĩa ingiuga nĩ atĩ ayuthi nĩ makoretwo makĩhũthĩrwo gwa kahinda karaihu mũno, na kũhũthĩrwo kwao kumanaga nĩguo hĩndĩ ya campaign nĩ hĩrĩ nĩ hĩrĩ nĩ hĩrĩ mũtĩtĩkano ũcio kana mũtitikano ũcio, no kĩrĩa kĩagĩte mũno thĩinĩ wa gũteithĩrĩria ayuthi nĩ nurturing of that young leadership. Na andũ arĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩnurture the leadership nĩ ciama cia gĩsiasa, tondũ ũnegotiataga na thirikari na njĩra igĩrĩ, either ũkorwo kĩama gĩa gĩsiasa maandamano. Rĩu ayuthi, tondũ rĩu maandamano matiragĩthio na no mahũthĩragwo thĩinĩ wa maandamano rĩ, rĩu ayuthi makoretwo makĩhũthĩrwo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire, gũtuĩka handũ ha kuonio ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka kana gũtuĩka kũheo mweke. Rĩu no ngĩrora kĩama gĩkĩ kĩragwetwo kĩa Jubilee rĩ, Solomon nĩ nĩ aretwo haha ũguo thĩinĩ thirikari ĩkona atĩrĩrĩ, mwanake ũyũ kaingĩ na nja akorwo atĩ kwaria tu to Jubilee mwenyewe. Example, kaunti kura 78 na ndathiĩ independent ngĩthurwo na kura 250,000. Kĩama gĩkĩ gĩtionire kamwana gaka ibu atĩ no akorwo agĩkinyia ikinya rĩu rĩngĩ, tũnyite andũ aya angĩ mena mauge no twende gũtuĩka kamwana kĩu, tondũ atuĩkire harĩa akinyire rĩ, nĩ oirwo nĩ kĩama. Na nĩkĩo ithuĩ rĩu tũingĩrĩte kĩama rĩu ndĩ nani introduce, tondũ national organizing secretary kĩama gĩa TSP. Mwandĩki mũtabarĩri. Mwandĩki mũtabarĩri, mũtabania wa kĩama gĩa TSP. Na ũngĩrora rĩ, kĩama gĩkĩ nĩ kĩrarorire kĩrona atĩrĩrĩ, nĩ kwagĩrĩirwo gũkorwo na ayuthi. Chairman wa kĩama gĩkĩ kĩa TSP nĩ mũyuthi, ndereba organizing secretary nũ ciama ici ingĩ ciothe mararicaikwo arĩa marĩ kuo tene, marĩ kuo kahinda ka warora mũhuko wa haha rĩ, nĩkagakorwo mũyuthi ũyũ no oke na policies kana programs iria cigũkorwo magĩ Lydia, urete mwaka wa gĩthurano, hihi nĩ ũndũ ũmwe kana maũndũ matũma ayuthi kura mage gũikĩria ng'ania kura? Reke ngwĩre gacuri, mũyuthi endaga maũndũ matatũ: akorwo menyo, akorwo thĩ ũrĩa ĩkĩte na maũndũ ma thĩ na gũtaũkĩrwo nĩ maũndũ. Ũndũ wa kerĩ nĩ gũkorwo ena ujuzi, ũndũ angĩ society, ũndũ angĩ gũtura, akorwo nĩ gũtara, akorwo nĩ kũrĩma, whatever. Either ahũthĩre ũcio kana hihi ũgĩ wa mũciarĩre athondeke mbeca. Mũndũ ũrĩa ũkũhota gũtaũkĩrwo nĩ maũndũ maya matatũ, atĩ mũyuthi no akorwo nĩ information, aheo ujuzi na mũhuko. Arabu ũndũ wa gatatũ ũrĩa andũ kana nĩguo very very important, ayuthi mendaga gũkorwo kĩndũ gĩtagwo gũtuĩka involved, gũkorwo atĩ nĩo me metha-inĩ makorio, "Ĩ mũngĩenda ũhoro ũyũ ũtwarwo atĩa?" Koguo mũndũ ũrĩa ũgũkorwo na ayuthi metha-inĩ, na ngwĩre tũkwaragia na mũcendo haha nĩ atwerethera campaign ya Kiambaa, for example, ya UDA, arĩa maradrive campaign ĩyo marĩ ayuthi, marĩ na autonomy, marĩ na resources, nĩo maracimanĩnjaga. No mwena wa Jubilee kwĩna micromanagement, he andũ ayuthi aya mathiĩ makaendia, makandĩka proposal 10, magabandwo ĩmwe nuthu, matirĩ na autonomy ya kũ drive campaign, no aya angĩ menayo. No kogora the difference between the two campaigns, kũrĩa ayuthi maimĩrire kũhũra kura nĩ kũrĩa UDA mekĩte mobilization. Gũkũ kũngĩ Jubilee yariraire na andũ aya akũrũ, na ona ngorwo nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo meho rĩ, nĩ magĩrĩirwo nĩ gũ create autonomy ya mbeũ njĩthĩ, makorwo makĩ drive ũhoro ũcio. Koguo mũndũ ũrĩa ũkũhota na ũrĩa ũtaũkĩrwo nĩ ũhoro ũcio ahe youth kamweke ga gũkorwo me involved meaningfully, go take charge ya campaign, go take charge ya agenda, go take charge ya manifesto, kwandĩka, gũtarĩria, kwaria, kuonekana, ũcio nĩwe mũndũ ũrĩa agĩthiĩ kũrĩ we, tondũ makĩona mbica ĩyo na makorwo bũrũri ũrĩa ũgwakwo nĩ mũndũ ũyũ rĩ, nĩ bũrũri ũkũni represent. Mucendo, rora mbica ya ngũroraga voter register, statistics cia mwaka wa 2017, ũcoke ũcinyite ũtari wa andũ mwaka 2019, makĩria ma nuthu kia akorwo mbeũ njĩthĩ. Mũndũ gwĩtwo Lydia nĩaiga wega mũno. One of the reason ĩrĩa ĩratũmire UDA ĩkorwo ĩkĩhota kĩa nĩ gũtwĩhokera. Ndarakaraga hau eterera atĩ MP fulani 34 iria irarĩ Kĩamba na youth center manager kana station icio nĩ youth kuma mobilizer. Hĩndĩ ĩrĩa twanjirie campaign nginya hĩndĩ ĩrĩa tuire agent tũrũgamĩire tũkĩrĩkia, agent ũcio ndarĩ acemania na MP rĩhe ehokeirwo hau, ndehokeirwo tu, ndehokeirwo t-shirt kana kuoya pride. Ũndũ ũcio ehokeirwo nginya mbeca arĩa me kũu every Saturday amete roll call arĩa ciothe akorwo mheshimiwa ũka kwaria aroka arakora kĩndũ organized nĩ andũ young, andũ ethĩ. Na ngwĩre gĩthurano gĩkĩ tũrorete gĩa 2022, game changer nĩ mũndũ ũrĩa ũkũhũthĩra youth wega, tondũ reke ngwĩre, ithuĩ mũthenya wa gĩthurano gĩa Kĩambaa, mũndũ ũgwĩtwo Gacuri, o every station, the 34 polling station Kĩambaa ciarĩ na MP wa Jubilee. Nĩkĩ kĩu MP ũcio arĩ nakĩo mwanake ta ũyũ wĩtagwo Solomon atarĩ atĩ no ehokerwo ahote gũ facilitate mobilization ya kumĩria andũ arĩa akũrũ, ya kuorganize andũ arĩa agent arĩa me kũu, ũmacoti wega. Ũmũthĩ ũyũ tũraria nawe, nĩ tondũ wa gũkorwo andũ arĩa matongoragia Jubilee matirĩ na youth. Reke no tũraria nawe tatũ mahingĩirwo mũthenya wa gĩthurano, agent ya Jubilee, ona thaa ici twĩ nawe me Karori polling station. Friday twarĩ hau na Dennis Itubi kũmatwarĩra wakiri, monyitĩtwo marĩ andũ 11, no tondũ kwĩna atongoria matuire wĩra wa youth nĩ kugĩrĩria ndĩhoka. And I think the problem ĩrĩa twĩ nayo, leadership ĩrĩa twĩ nayo Gacuri, nĩ ĩregete gũ trust systems, ũga trust individuals. Ũgakoraga mũndũ twathomaga history nowe bado na technology nĩ yacenjirie. So ngeciria nĩ ihinda ciama cia kĩũteti, mũtongoria wa kĩũteti wĩtĩkĩre youth mbaru nĩgetha tũtware bũrũri ũyũ to the Nake ũcio we mobilizer mwĩhoka twambe tũingĩrie hanini, tucoke tucoke. Kuma rĩ atia ũkĩigua? Ũkĩkwĩra ũndũ no wĩige thiri. Trust me. Marå marugaga atĩa? Nacio thikũ cia